kwĩ mũtumia wakuire atũrĩte kwa mũthuri no ngĩenda athikwo kwanyu njuke rĩu baba nue kabisa ndeithia andũ angĩenda athikwo kwanyu kwa mũthuri ũyũ tondũ ena ciana nake moyaga before indo cia rũracio mũtumia ũrĩa atathikĩtwo wanyitai mũkarute mathirĩ mbere mũtware kwa nyina rĩu mũtumia ũyũ acoke athikwo tondũ nĩ wa mũhikia rĩu biũ nĩkenda ciana ici itikagĩrwo nĩ a mamawe tondũ mũirĩtu ũyũ atwarwo agĩrwo nĩ andũ ao ona ciana nĩ ikũgĩrwo cicoke kwa mamawe we watigwo kwĩ mũthuri na nĩ wa wastire time mĩaka yothe ũkiugaga nĩ kwĩgangara ũregangara na mwana wene ndũkĩre narua ona wĩna mũirĩtu wene ũtware tũindo ũtanahatwo ciothe nginya ciana na mũtumia. Nĩndacokereria rĩngĩ mũthikĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo no mũthĩ ndamũrehera Pastor Lea oro ũrĩa tũrarĩ nake akĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa makoraga andũ rũracio nĩ rũrĩaga andũ nĩ rũniyĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno ũmũthĩ nĩndacokereria nake tondũ ena maũndũ maingĩ marĩa angĩenda arĩrĩrie nĩgetha mũtuĩke akũguũranĩrio na mũmenye kĩrĩa kĩranina mĩciĩ itũ mũmenye maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marahapeni thĩinĩ wa mĩciĩ ũkarigao nĩkĩ mũciĩ wothe wathira ũkarigao nĩkĩ mũciĩ wothe waharagana ũgakora kũu nĩ ũrakora ciana ciatuĩkire cionje cigĩtuĩka ciũgũ mũkarigao nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere na maũndũ maya mothe nĩ maũndũ mekuo no tondũ twahonoka nĩ tũkuzaga maũndũ maingĩ rĩu nĩ ndĩrenda mũtungatĩri we atwarĩrie atwĩre twagĩrĩirwo nĩ gũikara na njĩra ĩhana atĩa na tutanambĩrĩria ngwĩhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũlike gũshare na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona weka ũguo rĩ Ngai nĩ egũkũrathima na ga channel karĩa kanini mũno kareita Eunice Nyambura Ngogoyo Extra rĩu rĩ mũtikĩreke tũgĩtĩke kũnyita mũgeni witũ ũgeni tũnyite pastor witũ ũgeni agĩtũgeithie na turunge meri matatũ marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yake ũmũthĩ. Karibu sana Pastor Lea. Asante sana. Yes. O marĩtwa makwa rĩngĩ njĩtagwo Pastor Lea ndĩ mũhonoku ndahonokire ndĩna mĩaka 23 mũciĩ witũ nĩ ũhonokete niĩ njiarĩtwo Mĩrũ itũũra-inĩ rĩretwo Kangere ũthiĩte na tigania almost Nserũ kwa Njũri Nceke nĩho njiarĩtwo nĩho ndereirwo na kiugo kĩa Ngai mũciĩ witũ nĩ mũhonoku mami nĩ mũhonoku brother ciakwa nĩ ahonoku woguo nyumĩte mũciĩ ũhonokete na nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai anginyithie hau nduĩke mũhunjia wa kũhunjĩria andũ na kwarĩria andũ mamenye harĩa matereire njĩra na mamenye harĩa magũcoka njĩra-inĩ nĩkenda tũrathimwo na tũthiĩ na mbere so ndĩrenda kuga tondũ nĩ tũrarĩ haca rĩngĩ ũmũthĩ nĩ twoka rĩngĩ ndiratiga kwĩra andũ arĩa maranjigua arĩa maranyona maũndũ ma kĩmũciĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmarutanaga tondũ Ngai nĩ atũhete ũgĩ wa kũrutana andũ mamenye harĩa materete njĩra nĩ ndamũrutanire arĩa maranyona arĩa marathikĩrĩria gĩcanero ĩno ya tata wa Ngogoyo hau nĩho tũrĩ mathikĩrĩrie na mamenye ndacoka rĩngĩ mamenye na maigue na morie hĩtĩirie njĩra kũ kwahota gũkorwo hau pastor auga nĩho ndahĩtĩirie njĩra itaramenya nĩkenda acokie maĩ mũkaro nĩ ndarutanire andũ gũkorwo for example ngũhutia hau hanini njoke ndĩmaririkanie njoke nyambĩrĩrie hangĩ ũndũ ũngĩ mwerũ o tu bado wa maũndũ ma mĩciĩ nĩ ndarutanire andũ ũngĩkorwo wĩ mũthuri wĩ mũtimia we wakihikirio na ndwaracĩirio ndĩrenda kũmwĩra harĩa kugaga ũguo ũngĩkorwo ndwaracirie Exodus 22 kwambĩrĩria 16 Exodus kutoka 22 verse 16 hau nĩho yaragĩrĩria maũndũ ma rũracio ũngĩkorwo we mũthuri wahikirie mũtimia ũkĩmũhikia na ndwaracirie ona ũngĩkorwo waciarire ciana 20 nake hau nĩ wĩra wa tũhũ na ndũrĩ wathiĩ kũracia
ciana icio ti ciaku we muthuri. Ciana icio nikarirwo ni maanko kuria nyina mutimia uyu aumite. Niguo Exodus iraturutana ndutanaga na ngakwira haria maandiko kirikaniro kirauga mutikae kuga ona kirikaniro nikiraregana na watho wa kiunduire. Ungikorwo we muthuri uranjigua uranyona wahikirie mutimia na ndwamuraciirie na ciana ni ciakura na ndurenda guthie kuracia ihinda riao ria kuneneha makura muiritu uyu akinya ria kuhikio umenye tu urarira ruracio nukurirwo ruracio iria ikaracio ona ndukarionaga tu ikario ni kuria mutimia waku aumite na ndaretwo ni mutimia waku tondu ndurutite kanyamu. Ritwa ria kuga ni mutimia waku ni indo twaraga ukaguraria ukaruta kiria giothe kiragwo kiria kimira kiu kirutaga kana muhiriga ucio rutaga o tondu o muhiriga o family ikiria mundu arutagirwo ndurutaga tondu uria ungi marutire kina o muhiriga wikiria urutaga niguo guthiaga uguo. Ngori mutungatirire ndauga haha tungikorwo ni ucirite ciana na nduri waraciria nyina wao we muthuri ndungiria ruracio rwa ciana ici rutwaragirwo manku no ungithii uracia ciana ici citahikite ni wagirwo ni kuria ruracio ni wagirwo ni kuria ruracio tondu ni wathie gwikura undu uria wa mutimia waku ni wathie kwiruturura na riria uraciria riu nwauga mutimia ni waku ona ukingangara nake nyumba ino kwigangara njugaga ni kwigangara tondu ona wenda gukomania nake muthenya wenda gukamania nake utuku ni waku ni watua itua riri uthire kuracia ugire ni waku tu andu eri wa mundu uyu umwe na no haha kirikaniro kirauga ungikorwo utarutite ruracio kuria wathire kuruta mutimia makure mambiririe kuhikio utathiete kuracia mwana uria wa muiritu uria uraciirie uria mbere bado no ina mutimia uria waku ndari arainuka kwao uria onake indo iria irutirwo cia mwana wa mbere wa kairitu ngerekano ndaheana ukorwo wina tuiritu twiri na tumwana twiri kairitu ka mbere ni kahikio indo icio tondu wina muiritu uyu utwaraga indo cia muiritu uria wa mbere ciothe ona nduhutagio naki ni cioka to muthi icio iraraga itahutitio the following day mukuaga indo iria mugacitwara ugetha thuri na atimia na wathire kugita muiritu wene mugacikua mugatwara kuria warutire wathire kugitana kwa muiritu uria uri nake niguo guthiaga nduthiaga ndikuga wareherwo wambiriria ndikumerameria tumerameragia ikuagwo ciothe o uria igathie kurugama mbia ngapu yo ya muiritu uyu warutire kuria warutire niguo guthiaga uguo. Na riu mutungatiriri ni kuri andu mahikaga atumia mahikaga ona ahika muthuri akaga gukoraciria ukaga gukua wakua ri muthuri waku ni agirwo ni guguthika kiugiko kana wagirwo ni guthikwo kwanyu. Good eke ngucokerie mutimia waku uri orauga ni tu waku tondu gutire kindu urutite iyo ni ira yetagwo kamadische ukatuikare haha we ndurenda guthie kuruta kindu ndurenda kugaramia ngarameria ni uraigua ruo na muiritu wene ni uratinda kumuthiria haha utuku muthenya utuku akuhurire nguo akurugire ukomanie nake ona ngikua ndangithikwo kwanyu ndangithikwo kwa mundu murume uria tondu ndwamuhikirie ni gutura muturanitie nake uria ni torata ni kama urafiki riu ona ngikua oyagwo tu bado agatwarwo kuria muiritu uria aciarirwo ona atwarwo ona ciana ici aciarire guku gwaku ti ciaku bado igukuo ciothe nyina athie kuthikwo kuria kwao ona ciana ni cigutwarwo kuria nyina atwarwo riu watigwo ri peke yako uri aruri tondu wetita kuhikania uraturite kuria raha ciaku na mwana wene angikwa ndathikagwo kwa muthuri athitwaragwo kwanyu
tondu mĩciĩ mĩingĩ nĩguo kũhana, ti kuga nĩ kũrota na ti kuga ndiũĩ na ti kuga ndionete. Kwĩ mũtumia wakuire atũrĩte kwa mũthuri, no ngĩenda athikwo kwanyu njuke rĩu baba nue kabisa ndeithia andũ, angĩenda athikwo kwanyu kwa mũthuri ũyũ tondũ wĩna ciana nake, moyaga before indo cia rũracio mũtumia ũrĩa atathikĩtwo. Wanyitai mũkarute mathirĩ mbere mũtware kwa nyina, rĩu mũtumia ũyũ acoke oke athikwo tondũ nĩ wa mũhikia rĩu biũ, nĩkenda ciana ici itikagĩrwo nĩ a mamawe, tondũ mũirĩtu ũyũ atwarwo agĩrwo nĩ andũ ao, ona ciana nĩ ikũgĩrwo cicoke kwa mamawe. We watigwo kwĩ mũthuri na nĩ wa wastire time mĩaka yothe ũkiugaga nĩ kwĩgangara ũregangara na mwana wene, ndũkĩre narua. Ona wĩna mũirĩtu wene ndũtware tũindo ũtanahatwo ciothe nginya ciana na mũtumia, iguo kũhana ũguo mwari. Ndakũria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ harĩ na andũ ndĩronire marakuithia mũtumia, makuithia mũtumia rĩ, marathika mũtumia ũyũ no ndaracĩirio na mena ciana, rĩu nĩ maracokire marĩkia gũthika mũtumia rĩ, nĩguo maroire magũrũ marathiĩ gwĩka atĩa, marathiĩ kũracia. Nĩ kwagĩrĩire kana gũtiagĩrĩire? Ũthiaga before atekĩrĩtwo irima, atekĩrĩtwo irima, nona rĩu nĩ mamwĩkĩra irima, nĩ mona rĩu nĩ macoka gũthiĩ kũrĩa na ekĩrĩtwo irima, iyo inaitangwa laana, nĩ makua tondũ ĩno nĩ ta laana, rĩu makua mareka mũndũ ũrĩa ekĩrwo tĩri-inĩ, wanyita ĩcoke kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ekĩrwo tĩri-inĩ, rĩu nĩ acoka tĩri-inĩ, na ndũrambire before ekĩrwo tĩri-inĩ rĩ, ndũratwarire nginya kanyamũ nginya kanini, ona ũngĩkorwo ũtarĩ na hinya ĩrĩa nene, moyaga kanyamũ kanini atekĩrĩtwo tĩri-inĩ mũgatwara kwao, mũkauga rĩu toka kuga atĩrĩrĩ, mũirĩtu witũ before tũmũthike toka na gaka, twamũthika nĩ tũgũka rĩngĩ tũrĩkĩrĩrie nĩ ũndũ wa ciana ici twĩnacio. Nĩguo gũthiaga ũguo. Ũndũ ũcio nĩ ndarĩkia, nĩ kwendaga gũthiĩ kuongerera kaũndũ karĩa itarĩkĩrĩirie mũthenya ũrĩa. So kũrĩ athuri angĩ matakoragwo, sorry to say that, nĩ kuga tondũ ndĩ mĩtambo-inĩ mamenye, arĩa merigirwo mahingũke maitho na mahingũke matũ ma kũigua na kuona. Kũrĩ mũthuri ũyũ, icio nĩ ngwarĩrĩria ũmũthĩ biũ ndehũranie biũ itaretigĩra. Ahiki oire mũirĩtu wene, tuge ngerekano okire akĩoya mũirĩtu gwakwa akĩmũciarithia tuge ciana 4, nĩamũtee, na tondũ amũciarithirie ciana 4 ndarĩ oka gwakwa anjĩre ona gacukari ona kareco ona karia ingĩnyua, nĩ ate ũcio, nĩathiĩ rĩngĩ hangĩ nĩona ũngĩ mwerũ mũthaka, nĩoya nĩathiĩ nĩamũciarithia ciana 3, agĩikaikara rĩ nĩanyitirwo nĩ raha cia thĩ. Kũrĩ ũndũ ndĩrenda kuga, nĩate wa kerĩ, nĩathiĩ kũrĩ wonaga arũme magĩthiĩ hapa pale ũthiathia na mabũrũri, we nĩathiĩ Nairobi, nĩathiĩ Meru, nĩathiĩ Kajiado, nĩathiĩ Bungoma, athiĩ nĩona kangĩ, do you know nĩateire karĩa ka mbere na ciana 4, nĩatee gatwĩrĩ na ciana 3, na gũtirĩ o arathiĩ akĩmaciarithagia tu, na ndakaigua gũthiĩ kwa mũciĩ ũcio, nĩathiĩ mũciĩ wa gatatũ, nĩaciarithia twana 2, ĩyo yakinya airĩtu 100 na no araciarithia tu, arathiĩ akĩhandaga mbegũ, ndagathiĩ wa gatatũ, na ti rũgano, nĩ maũndũ nyonete. Niĩ ndiraria ndeto cia ng'ano, aca, na ndiraria ndeto itaramenya, aca, nĩ ũrĩa itangĩenda kũgweta mũndũ njuge nĩ ng'ania, ndĩmũgwete, nĩ ndeto ndĩrona nyonete na ndiramenya. Haya, agĩthiĩ wa 4 akĩhikia, agĩciara kana kau, icio ciakinya ciana cigana, na gũtirĩ warathiĩ harĩa athiĩ ona kairĩtu akoya, nĩ makinya atumia 4.
yata ndirenda kuuga na gutire nginya handu nginya hamwe athire kuhanda kira mugaga kuhanda mugicietaga atia ithege ndari athie kuhanda ithege riendaga kumanisha ni ndina muiritu waku haria hangi ndathire kuhanda ithege auge ni ndina muiritu waku wathiaga giciaraga tu uciara tu the last minute reke ngwire atigagira akuaga agatigira ciana iria mathina maki we ndwathire ndiguciarithia muiritu wa muthoni ndwathire kuhanda ithege ndiguciarithia muiritu wa Wanjiko ndiathire kuhanda ithege ndiguciarithia muiritu wore onge ndiathire kuhanda ithege wathiaga ugiciaraga tu mwico-ini ri muthuri uyu ri akuaga atari na njira akuaga atari na njira na akuaga atari handu enyiteire ni undu ciana iria cioyagwo tu bado ni maango mao tondu ndungireka nie muru wa maitu areke ciana ciakwa cinyaririke ona akorwo ni ciaciarirwo by tutiuga by mistake ni Ngai wendire iciaro ciuke rungu rwa riua ndangireka ithine we muthuri uthire ukihandaga mbegu okorwo ni kwi muthuri wikaga uguo acoke ikinya-ini ringi amenye atiriri uthiaga ukihandaga mbegu utarathie kuga ni wahanda mbegu mucii wa muthoni acoke ringi magomano-ini akahande githige auge nuori na muiritu muna ciana iria kenda akarathimirwo ni mucii uria ciarithirie ungikorwo ndwekire uguo reke ngwire arume makuaga uguo mahandite mbegu bururi na matikoneka na matikamenywo tondu ciana iria cikoyo ni amamawe na mama menye nio makarira ciana iria aria mai na faida ni ariku ni kuria kwa muiritu we mwanake mundu murume uthire ukihandaga mbegu worirwo ni ciana worirwo ni irathimo riu ukuaga uhana uguo ta kindu gitari kiene haya mutungatiri kuria anake mamenyerire uguo uga guthi guciarithanagia andu matikoro mari serious tondu ni wira wao guthi makihuraga mbegu kuria mathie mbegu urenda kuga andu amagirwo ni kungania ciana icio ciothe nigugucokeria ndungata ya Ngai kuria kwaya mathiaga magicamacamaga mauma hau magathie hau ugaga ni kwenda kwao ti kwenda kwao kwenda guku kwao ti kwao ni undu mucio uria mwanake uyu aumite ahota gukorwo ithe uria muciarite ari na atimia aya ari na atimia eri riu ndarumburanagia na wa mbere arumburanagia na gaka gacungwa angikorwo arumburanagia na uyu wa mbere ri gacungwa ndarumburanagia nako ri akorwo kiria aya atimia eri ri kuri umwe ataraceirie na umwe ni araceirie hau irahana atiriri hota mbegu iria ihukaga iria yagwire gatagati ka mĩigua ikimera ithecangitwo ni mĩigua iria yathecirwo ni mĩigua ri menya yamerire itarĩ na hinya ni undu ndiekirirwo mboreo na ndiahandirwo handu kwina hinya ahota gukorwo kira kiratuma tangatange ni undu wa undu uria kaumo okaria ndaugire muthenya uria ungi ahota gukorwo yari mbegu iria itaraceirio ni thukawe oguo yukite tu iria itaraceirio ithe ndaracirie ithe wa mwanake uyu ukawe ndaracirie ahota gukorwo ndaracirie riu mbegu iria tondu yumite kaumo riu igucangacanga uguo tondu ndiri handu haria enyiteire kirathimo wanyita ndenyiteire kirathimo na kirathimo giake kingiaumire kwa gukawe haria nyina umite ni undu guria gutiaracirio ndenyiteire na kirathimo ndaugire tena kiumaga haria magukagwo maumite niho kirathimo kia mundu wothe kiumaga haria gitina-ini riu yahota gukorwo iracangacanga ni undu ndina murithi ni undu ndionire murithi ni undu ndionire wa kumenyita
guoko ige na hinya niguo ri kuhana uguo. Hau hangi nario kuri undu ndirenda kurutana o undu ucio wa kiunduire na wa kumenya rugamite ku thiete ku. Wahota gukorwo for example mwanake waku muiritu wakwa tukorwo riu ta Nairobi turi kana tukorwo ta Mambatha tukorwo ta US uguo mithemba ta ucio twacemania we riu wi my cousin ndi cousin waku na mwana waku ni athire Ruraya na mwana wakwa na we my cousin ni athire Ruraya ni manyitanira kuo na matiramenyana gutiri uramenya ungi ni undu mwana waku na wakwa ithuĩ tũtiathiaga gũcera o tondũ ndaugaga December family ni bataire gũcemania kũrĩa imenyane atĩrĩrĩ ũyũ nĩ cousin ya mami na niĩ mwana wa cousin ya mami rĩ ũcio nĩ ta sister nĩ ta my brother like that. Matiathire nĩ waheirwo mwana wagĩikara Nairobi nginya ciana igakinya ciana 2-3 nona kwĩ andũ mahana toguo na niĩ ndaikarire kũrĩa ndaikarire ngĩgĩa ciana igĩkũrĩra harĩa ciakũrĩire ahote gũkorwo mwana waku mwana wakwa na wewe nĩ familia itũ nĩ macemania nĩ mendanire mendana rĩ nĩ maikaranirie na gũtirĩ ũramenya ũrĩa nĩ my cousin na ũrĩa nĩ wa family ya mami kana nĩ family ya baba nĩ mendanire nĩ maikarire nyũmba ĩmwe nĩ maciarire ciana tondũ maciarire ciana tonge wa Gatheri maikarire Nairobi gũtirĩ wamenyaga ũrĩa ũngĩ nĩ macemanirie reke mainũke makĩrana makiuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũreheire mũndũ wakwa thimũ rĩu ona ti tene mĩaka 3 nĩ hĩndĩ ya thira nĩ ndehete mũirĩtu ũrĩa njikaraga nake mũmũmenye amenyekane nĩ ngũkũhe rũgano reke mathi maigũthiĩ makiumĩrĩra gate-inĩ rĩ ũyũ na metanĩte family ciao rĩ ũyũ nĩ mwana wake no mbu maugire rĩu nĩ atĩa gwathire gũtirĩ rũracio rwathire na mbere tondu haha ini familia na gutiri ukuracĩria ũrĩa ũngĩ tondu ĩno nĩ family ĩmwe ndũru ũndũ ũrĩa merirwo mũgũnda monirio makĩrwo rĩu tondu gutiri ũndũ ũngĩ mũtirarũtũracĩria mũgũnda ũrĩa ũrĩ kũrĩa rĩ nĩho mũgũthiĩ mwake kona-inĩ hau tondu gutiri ũndũ ũngĩ na nĩ maciarĩte kairĩtu na kamwana na kahĩĩ gutiri ũndũ ũngĩ wa gwĩka no kamũgũnda maheirwo makiheo makiro make hau ona tondu merirwo make hau ni ngũkũhe rũgano mũthikĩrĩria ũrĩa ũrathikĩrĩria ũrĩa ũranyona amenye atĩrĩrĩ ciana ici tondu nĩ thakame ĩmwe matikũraga ĩra ya kawaida makũraga coo ta twana tũtararĩa ta twana tũtaranyua tũmocu twana tũmocu tũtũ tũmocete rĩu kana karĩrwaraga kila siku kila saa woritindagia kana thibitari sometimes gagĩthiĩ kũrorwo ĩmwe nĩ karerwo gatirĩ na thakame na ndũramenya mwahikanirie thakame ĩmwe mwakomanirie thakame ĩmwe family ĩmwe rĩu woritindagia kana thibitari ũkiugaga nĩ karwaru na ti kũrwara nĩ ũndũ ĩno mbegũ ĩno yaumire ĩkĩũka kũnjĩkĩra mwana rĩ nĩ thakame ĩmwe iciarĩtwo wewe wa mayanti nĩ ũndũ wa tuge mayanku icio nĩ ciacemania ĩyo nĩ thakame ĩmwe nĩcio ithire gũkomania cikomanirie mauna magĩa twana marĩheagwo twana tũrahana ta twĩna kaũndũ kana kaina kaũndũ gatirenda gũkũra kana kararwara day and night rĩmwe ũkonaga nĩ karwarire ũtukũ nĩ ũndũ ĩrĩa nĩ thakame ĩmwe na nĩyo maciaranire nayo ũndũ ũcio ti mwega so ndĩrenda kuga atĩa ndĩ mũtungatĩri wona nĩ ũrenda ũrata before we mũirĩtu na nĩ wona nĩ mwendana amba ũraũrĩrĩrie ũmũrie kwanyu nĩ nakũ mwanake nĩ agũkwĩra thoguo etagwo atĩa ũrĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ umĩte nakũ akwĩra gwĩ kaũndũ ũgũkorwo ũnyite akuigue mũndũ ũretwo ũguo nĩ twaiguaga mami nĩ atwĩraga kwĩ mũndũ wao wĩtagwo ũguo
akwira areto Wanjiku uge ona mami ni atwiraga wito anti kana muiritu wa my auntie ni etagwo Wanjiku wende kumenya before mutambaniriirie nikomani ndu ni rarehe mwathara niguo kuhana uguo koguo ni hari kirumi andu a family mwe mangiikania ni gukoragwo kwina kaundu na ciana itikuraga ona ngienda kura uririria undu menye wone kana gatarakura nikararemera kaundu nikahana kaundu ni urona nginya gaciaritwo kaundu ungifuatiriria kaundu kau maciarite the same family niguo gukoragwo kuhana thakame imwe niguo ikoragwo ihana uguo so andu no nginya wona mundu wina urata tamba wenjaenje before umurie ti utharire ati tondu nuona mwanake urugire ndagika iyo ngamuthie mugakomania aca ndugakomanie na icio first of all eterera murie ciuria mwenjaenje akwira ngandu mwire aca turenda kumenya urwa muhiriga uriku maundu ta macio ndugagithie kuingira undu-ini wa mikomanio uthii ugaciare twana twonje ugaciare twana tutarakura ni undu ndwamenyire waingirire undu ucio taramenya mundu akoria before aingire handu hau koguo urenda kuwa mutungatiri na njira nguhi andu a mangithi tacio uria mathiri makimirira family makionania andu akiria ni andu a mucii umwe ri koguo matingĩtigithũkanio no maguthi na mbere na guikarania ni merirwo maikaranie magiciarire kana ga kahina kairitu bationa korwo ni makarire na kana ga kahina kairitu mathĩtio uria ugaga mwana ararwara mwana aranga gutahika mwana anga kunyita mwako njoto like kama hivyo niguo ciambiriirie no makiuga tondu urona mwana uyu akirwara maratinda thibitari reke makiinuke matware ciana mucii magitwara ni family imwe riu marigirwo uria makuga riu merirwo riu mugunda uria nigo mugwaka riu from that time tutiuĩ uria gwathire ndi ciana itikũraga wega aria njũĩ na aria nyonete matikũraga kawaida iria ya kawaida makũraga ona ũngĩkorwo ũrĩ na indo ũramahe ukorwo wĩna kitu tajiri na nĩ ũra support mwana ũrĩa kũmũhe kila kitu arenda atiũkaga kaũndũ karĩa wonaga ona ũrahe mwana ona kĩrĩa ũramũhe ona nĩ arakũra ũyũ mũhe kĩ wonaga o kwĩ handũ haremereire kwĩ handũ hararega kwĩ handũ hataroka wega rĩu ũgakoragwo nĩ ũrathumbũka hakiri mũciari wa mũtumia nĩ ũndũ ndũramenyaga nĩho handũ macokaga kĩ-bamĩrĩ makoria nguagaya ta icio nĩguo gũthiaga ũguo mutungatiri haha na ukaigua ati mundu ni arakomire na nyina na maragia mwana ri kana ukaigua mundu ni agia ndugu na nyina tondu niguo cases stage mundu ni agia ndugu na nyina mundu ni agia ndugu na mwari wa nyina mũrũ wa nyina au nao ati kiu ni ta kirumi ri kiu ri ni kirumi na njoke ringi o haria ndaugire haha andu maremetwo ni kwimenya makaregaga kuracia first of all haria na ngimwira andu mahanaga ta guruki ni undu mucii wa mbere maito ndaracĩirio reke njoke hau na nĩ nguongerera hangĩ arĩa marahikahikio matige kũhikahikio na ihenya mucii ũrĩa maito ndaracĩirio nĩ mehera ithuĩ nĩ twahikio tũtiaracĩirio na arĩa marĩ brother nao matiaracirie ucio mũkondo nĩwehera haya mwanake ũyũ ri nĩ ahikia mũtumia wa mbere reke njoke oho rĩngĩ nĩ athiĩ ahikania rĩa kerĩ nyina ndaracĩirio mũtumia ũyũ ahikia nake mwanake wa bamĩrĩ ĩno wa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ nĩ ahikia mũtumia ndamũracĩirie nĩ ate ũcio na ciana nĩ ahikia wa kerĩ ndamũracĩirie nĩ ahikia wa gatatũ mũtumia wa gatatũ ndĩrenda mũthikĩrĩrie wega wa gatatũ ndĩrenda kuga atĩa we ũkũhikio wa gatatũ na mũndũ mũrũme ũyũ nyina ndaracĩirio na we mũndũ mũrũme ũyũ nĩwahikia mũtumia wa mbere ndaracĩirio mũtumia nĩ watee wa mbere wathiĩ kũgĩrĩrĩra mũtumia wa kerĩ ndaracĩirio atĩ ũke wa gatatũ
tondu hau niho wendo wa Chacha niho wendo wa Mata uthio ukaracirie mutimia wa gatatu we mundu murume na mutimia wa mbere nduraciirie na wa keri nduraciirie ati wa gatatu ukioracirie reke ngwire hau mutimia ni gukua gutire bahati ni undu ni watagararwo wona ni atagarara kihikio kia mbere ni atagarara kihikio gia keri we wona ta wendwo muno to twikire gacungwa ga kwendwo muno na aria angi ndaraciirie na niwe ni aciarite na atimia aria angi ati uge we ni wendwo muno muno uge riu ni urenda kuracirio mutimia reke ngwire ukuracirio ri wa gatatu ningi mwaka nduthiaga mwaka na uria ungi nduthiaga hau ni kuga riu ni waninwo mutumia wa gatatu niwe gukua ni agukua tondu ona kirikaniro kiugaga atiriri wa mbere ndugathie kutharania kihiko mutimia wa keri niwe gutuika gikuo ngiri tigwa yugaga kirikaniro tigwa yugaga wathie riu kurugirira ya keri niki wathie kuga we ni we wendwo muno niki we wa gatatu ati uge ni urenda kuracirio tambe wicirie ria keri na ria gatatu urie we wathie kuracirio ri wa gatatu tau na wa mbere ri gifungwa mimba kiria kiafunguire mimba giaciarithirio mbere ni mutimio ni muthuri uyu gitiaraciirio we wa keri ndunaracirio we wa gatatu kori muthaka atia gukira uria wa mbere umenye hau ni ugaga kiu ni gikuo ni undu ni wathie kuhita mutimia uria wa mbere kiu ni gikuo niguo kuhakoragwo koguo no wa keri no onake no gikuo ni undu ndanaracirio no kimenya mundu murume uyu ni akwenda ni akwenda we mutimia mugi we mutimia uri na hakiri akwire ndari na mutimia tugitigana muria atiriri we kanyamo watwarire kwao akwira ri tatigana ucio biu ni undu akuraciria maangai no uguthie mbinguni ni undu we nwatagarara uria wa mbere ni undu ni maciarire nake mangikorwo mataciarite sawa mangikorwo ahikirio akiaga mwana tondu angi ni mahikagio makaga mwana maga mwana ri akakuhe rutha akeruturura agakwira tondu nie riu ni twaikara nawe ni ndaga mwana riu ri nie ndukunyingata nguikara haha indi thio kahikani agakuhe rutha akeruturura agakuhe rutha thio kahikani indi ndukameni uyu ungi ni undu tondu ni wahikio tondu ni athire mwana tondu we nuona mwana akiumumene na ndwe wari wa mbere kuhikio guku niguo kuhana uguo mama wow ndirenda riu kumahe good example mamenye merewo ni atia ndirenda kuga ithe wa baba ari na atimia ana na riria ari na atimia ana kuri undu ndirenda andu mamenye na merewo my father ithe ari na atimia ana na tondu ari wa atimia ana riu nyina baba ithe wa baba agikua agitigirwo nyina bagitigwo na nyina peke yake riu nyina ri ciana cia baba cia mutimio cia cucuri igikua ciothe igikuo ciothe ri agitigwo baba wiki aigutigwo baba wiki ri ni undu wa maundu mauraigwa ngiuga ma kifamilia oguo giokaga ici cia kiria cia ruracio ta icio riu aigukwa my father agitigwo peke yake maigutigwo na cucu Grandmother riri arwarire erire muirue uyu riu wanyitai akira muirue tondu uyu Grandmother niwe wari uria wahikitie ari wa mbere riu akira uyu wa muico mutimia wa Grandfather uria wahikitie ari wa kana akimwira riu mwana uyu ri haria ndakinya ni ndaigua nie ta ndahoteka mwana uyu riu mutikareke athine na baba uri atwiraga atigitwo aikihi kinene gitiari gikurua uria twaheagwo story riu nyina akira muiru uria munini riu mwana uyu ndirenda riu kumutigira na mutikamuhe thina na mumutuge otari angi mukiruithia anyu mutigatige mwana uyu tondu ithe ni akuire
kuri undu ndirenda kuga andu mamenye na mereu mutimia uria munini ni ahanire tarateca my father uria my father atuheaga rugoru makimutesa kuri indo iria ciatigitwo cia ithe cianyitirirwo ni girandi father riu makirwo atiriri indo ici kimwana giki giakura rira gikahikania indo ici nicio mugeka atia mukamunengera ni manyitirwo ino itagwo tamaa kiama kia Ngai my father ni athomire haria akinyire akiona wira uyu wa borithi ari AP igwa ari wira tocio my father akigurira mugunda uria watigitwo kwao ri makirega kumuhithuriria tondu monaga tata akumenya tata akwerewo riu magikira na mugunda uria my father wakigura mugunda wake haha kwaumiru Kangere uyu naguo wari mwena wetagwo Munithu unaitangwo Munithu uyu niguo gwitagwo wari mugunda munene magikira riu nyina nake ri agikua nyina igukua ri akuire mai matha oriri ahikio aina kana ka mbere ka twiri twana twiri ona tutiare aciare ni rugono my father atuheaga riu agikua mai mamu aina twana twiri uyu nake ri ni maregire kumuhe indo iria ithe ugite aheo murerwo atia tamaa ni njuru ndirenda andu mamenye we watigirwo indo ona wakorwo kana gatigwo gai kanini wirwo indo ici kana gaka gakura ugakanengera tiga kuhithania na guku indo icio no ikaria mundu no ikamaria mahithanirie na family yo kwanja ndirarotete utuku njokete ona kuuriki nikio giatuma ndicihutahutie manjigwa na kuria mari mambe mamenye haria mahitiirie njira marwarire mirimo ino ya cancer mirimo ya cukari na mucio ucio wakuire ta gukua angi ni undu wa kanua karia keranirwo na matiahingirie magicoka makimutunya indo magithie kwigurira ciana imwe mathiaga wira cia family yo amwe mwaki waumaga from nowhere andu makahira nyumba ni atia ndirenda kuga ndeto ici ungiona watigirwo ruigai rwa mundu tiga kuhithania ona kurekana akinyeha orugai ruu rwa mundu ucio ta munengere mwite mwire ndatigirwo ruigai rwaku ni thoguo tondu maundu maria maingi andu marario ni indo ici ni undu wa kwenda kuhithania andu ni matigage kuhithania indo ici tondu already ni undu wa kaugo karia na kirumi kiria ni kiriaga andu wow ni ndaigua horo wi hau andu aingi marora ni tondu wa kwa kumenya na no mwaka mahe horo maheo ni matigage kuhithaga indo ona akorwo atigirwo kana ukirwo kana karia rira gakaneneha ngari ira ni yako mugunda uria ni wako kila kitu kiu ndatigani giako tiga tondu ni watigwo watigirwo ukanyitirire ucoke ohithanie maundu maingi marare andu ni undu wa tamaa andu ni matige tamaa mundu atigirwo kindu kia mundu ni anenganire kindu kingi ndirenda kuga ngirikiriria munjigwe munyone uri orauga atimia nao ni mahikagie ri ni mundu umwe kana atatu na magakorwo mendanite wendo muthuri uria akua ndatigire atimia ari ake othe kuri undu ndirenda kuga undu ndiramenya na ndiramenya ndugete we mwana wa mutimia uria mukuru utue kumena nyina uria munini wa babaguo tondu ni atigwo tondu thoguo ni akua na ni atiga atimia aya othe ni amatiga we mwana wa mutimia uria mukuru tiga kunyarara mutimia uria munini we mwana wa mutimia wa keri tiga kunyarara uria mukuru andu ni mendane o uria muthuri uria agikua atigire mendanite ni undu gwitu my father ari na atimia eri reke heane ngerekano my father ari na atimia eri mutimia wa mbere na my mamu niwe wari wa keri reke ngwire ndungiamenyire ciana cia mutimia wa mbere na cia mami
umenye ni cia mami kana ni cia mutimia uyu ungi ithuĩ twakũrire twendanĩte ona ũmũthĩ ũyũ tuturite twendanite na baba agikua augire tongo ũrĩa mũnene ndamũtigĩra nĩ wendo so ndirenda kuga ndatangatha wendo andũ mendane ona thoguo ahikania atimia erĩ kana atatũ na we mũkũrũ nĩ wamenyithio kwĩna mũtimia wa kerĩ na we wa kerĩ nĩ wamenyithio kũrĩ wa gatatũ na akorwo arĩ na mari indo ciake ũtonga wake na nĩ agaya uga ũrĩa nĩ wa Njeri ũrĩa nĩ wa Wanjikũ ũrĩa nĩ wa Mũthoni tigani rumena andũ nĩ mendane nĩ ũndũ maũndũ marĩa maingĩ kana ikuũ iria nyingĩ irakorwo amũthuri akua na nĩ atigire ũtonga na agaya ona akorwo ndatigire aruta taitu but nĩ agaya tiga ũyũ mũnini athiĩ kĩrĩ ũrĩa ũngĩ ndagathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ o mũndũ aikare harĩa atigĩirwo nĩ ũndũ ikuũ iria nyingĩ andũ maramenana magathirania wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya mali ya dunia. Haya we mũtungatĩri ke ngũrĩkĩũria kĩa mũico nĩ wari ũhoro wa mũthuri kũhikia atumia aingĩ kana mũtumia kũhika arĩ mũtumia wa kerĩ kana wa gatatũ we ta mũtungatĩri rĩ ũkuaga atĩ ũhoro ũcio wa andũ kũhikia atumia aingĩ kana mũtumia kũhikia wa kerĩ kana wa gatatũ we ta mũtungatĩri rĩ nguaga atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ aretwo atĩa Iburaimu rĩ arĩ na atimia atatũ ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ Old Testament New Testament rĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ o mũndũ mũtungatĩri abataire rĩkwenjarie kĩũtungatĩri abataire gũkorwo arĩ na mũtimia ũyũ nĩkenda wĩra wa Ngai ũhote gũthiĩ na mbere nĩguo ĩratwĩra kĩrĩkanĩro kĩratwĩra ũguo na niĩ nguaga atĩrĩrĩ andũ aingĩ mabuataga ũrĩa Iburaimu ekire arĩ na atimia acio atatũ iyo nĩ Genesis 25 nĩguo yugaga ũguo arĩ na atimia atatũ aingĩ mabuataga kĩũndũ ya Iburaimu angĩ nao mabuataga kĩũhonokio menya rĩu mũndũ agũtua itua ũrĩa arenda ndũngĩtwĩrwo nĩ mũndũ nĩguo kũhana ũguo ngũrie njoke oro hau rĩngĩ rĩ ũngĩthoma kĩrĩkanĩro ũhoro wa Ibrahimu ũcio nĩ thomete na nginya ũhoro wa Daudi nĩ thomete tondũ na Daudi akĩrĩ na atumia rĩu rĩ haha nĩ uga atĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩruga atĩrĩrĩ atĩ we mũtungatĩri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũtumia we wa mũtumia ũmwe ũtarĩ mũtungatĩri ũtarĩ mũtungatĩri tondũ haha nĩ specify atĩrĩ we mũtungatĩri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũtumia yake ũmwe no ndĩarĩtie ũhoro wa andũ aya angĩ ndĩarĩtie ũhoro wa atungatĩri nĩ andũ arĩa matarĩ atungatĩri ũngĩ ma advice atĩa nĩ kũrĩ mũndũ wĩkoraga agĩkorwo na atumia erĩ mũndũ ta ũcio ituĩro rĩake rĩhana atĩa hihi reke rĩu njuge nĩ ngũmera na ti kwenda kwao njoke o rĩngĩ ti kwenda kwao wahota kũkorwo wahikirie mũtimia agĩtuĩka kĩgio gwaku egũtuĩka kĩgio gwaku rĩ ĩndĩ nĩ wamũracĩirie woigua nĩ ũtwarĩte indo kwao ndateagwo gĩthaka-inĩ ũkagĩrwo ĩta mũndũ mũrũme ũkamũtiga o hau ũmwakĩire ũgathiĩ hangĩ nawe ũrĩa wa kerĩ rĩ ndũmũgũrĩre hake ĩndĩ andũ maikarage mendanĩte matikamenane ũguo nĩguo ndĩrauga ũguo nĩguo ngwenda gũ-clarify ũguo koguo na njĩra nguhĩ ona arĩa mahikĩtie atumia erĩ kana atatũ no magathiĩ matu-inĩ no o mũndũ nĩ ũramenya atuĩte itua na ngoro yake na meciria make nĩguo ndĩrenda kuga unga tu ũrũgame na ndũgathiĩ kũrũra rĩngĩ okorwo rĩrire ũgĩciarithia wa mbere rĩ mũgĩtigana rĩ ũciarithie wa kerĩ rĩ tondũ itonga iria nyingĩ makoragwo marĩ na indo rĩ maugaga indo ici ikũrĩo nũ mahikie wa mbere atige agaĩrwo puroti yake ahikie wa kerĩ agaĩrwo puroti yake ahikie wa gatatũ mũndũ wake rĩu rĩtagwo nĩ itua rĩaku na Ngai waku nĩguo rĩhana hau nĩ waria wega tondũ ta rĩu mũtungatĩri tuonete maũndũ maingĩ mũno ũkona mũthuri nĩ ahikĩtie atumia aingĩ no ũkona mũndũ nĩ akinya handũ nĩ akua rĩ atumia matiowaine no mũndũ nĩ akĩirwo mũciĩ gwake nĩ akĩirwo mũciĩ wake hĩndĩ ya mathiko nĩguo ũrona gũkĩgĩa na kĩna mbĩtĩka tondũ atumia yothe rĩ o mũndũ nĩarenda gwĩkĩrwo kĩ programu-inĩ nĩwona ũguo nĩ weka wega mũno nĩ gũ-clarify hau ũngĩkorwo nĩ ũgwĩkora rĩngĩ hihi wĩna mũtumia wĩna atumia erĩ ũhikĩtie
ni wega okorwo ni wakenda gutumia wake na ni ndinauga mukihikia atumia kere ni wega kumwakira erigiri na indo ciake na kimutumira mukuru eki ati erigiri na indo ciake atona kungigoka ndu na mwacemania ri guti mundu kwera uri ungi atiri thia hani ndirenda ki hani ndirenda igai ni agairo magai make muthenya wa muthi ngwicira ni mwathikiriria kirira uria gikihana na tutigite kurehe Pastor Lea tondu ena maundu mega muno kirira no mwaka tuthi na mbere tukimenyaga unduire itu no mwaka tuthi na mbere tukiumenyaga na no mwaka tuthi tugukirwo ni maundu maingi tondu andu moraga ni tondu wa kwaga umenyo na tungiona tungimenya umenyo uyu ri it will set us free koguo nditigite kuria mutungati no guthi na mbere na kumurehe haha na ni thengiu muno ni tondu wa guthikiriria ni thengiu muno ni tondu wa kwirorera ni thengiu ni tondu wa kuleki na gushare na gucomment ugotiga comment yaku au no ngenda gukinyira Pastor Lea ena namba yake ya thimu reke amwe namba yake ya thimu nigetha ungenda guteithirio undu-ini uyu ri no muhurie thimu na mwaranie nake Pastor Lea mahe namba yaku ya thimu ni ndacokia ngatho ni undu wa kuga kaundu kau ndauga gathikiririo na andu maigue na mamenye ti kawaida ni Ngai gutuhe ugi na ni tuguthie na mbere tukirutanaga ndinatiga guka ni ngumurehera undu ungi uria athuri makoragwo magikara mucii ndikuhutia umuthi indi raundi ingine ni nguka naguo ndimarutane tondu ni nyonete maundu maingi nihoeire andu aingi na maundu matiganite ni ngumurehera tabarire ingi ina oguni arume matwe meke ata magunike na mamenye haria marorira macio ndikuhutia umuthi indi ni ngahutia raundi ingine namba yakwa ni 0704 75 7059 nigucokererio ringi namba yakwa ya thimu ni 0704 75 7059 iwe ngi nayo ya Airtel 0762 80 69 59 cokererio ringi 0762 80 69 59 icio nicio namba ciakwa irio nginyita nacio njikaraga haha Ndikani ina kanitha haha ni kanitha twambiriirie njeru njuge o ringi ungeigua biu no uteithie kigongona giki kia Arame kinenehe ri nigucokia ngatho ungeigua tu mwiroreri wakwa hari uri uranjigua undorete ni urona ni nyumba nini iraiyurire andu ona matirona ha guikara indi ungeigua ni ukuhutio tu mitambo-ini ino ututeithie tu twarame na Ngai ni akumurathima haria muri haria muranyona na ni tugukena ni undu wa Mwathani ametha ni gaka tutire na tuindo tuingi giki nikio turahunjia nakio ungeigua tu ni ukongerera macini ici cia kanitha tuhunjie Ngai mabururi mothe no mututeithie na ni tugukena rathimoni ni Ngai na ni muguthie hanene ni undu wa hinya wa Ngai amen amen ni mwaigua kiugo kia ndungata kia mwico ni amwihoya ungikorwo ari mundu ungienda kumuteithĩrĩria kanitha ya Arame okorwo we hau no wende kumurathima na indo ta ite no ite ona tukiguraga ri ni wega kwa kanitha ya Beki Arame at least undu makwira gwa gwikiiga ite tondu ndungikigura ite cikari oro uguo ungigwa ni kwenda gutuika uteithio hari weri namba yake ya thimu ni ngumikira hau umuhurie thimu umukinyire no ngikorwo maundu maya maunduire ni kwenda kumamenya makiria ri muhurire thimu aranire nake tondu ni ohigiriire muno maundu-ini maya muthenya umuthi tugukinyia hau na ndukarigane ni gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na thiini wa channel ya Eunice Nyambura Ngogoyo Extra na wana weka uguo Ngai ni gukurathima Ngai ndakimurathima muno na kimwike maundu mega nginya tuonane muthenya ungi shalom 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 amen.